O muthenya wa keri wa o kiumia obitha anene thirikari-inĩ mathĩtwo maume wabici na gũthiũrũrũka kũrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere mĩtaratara ya ũthii wa na mbere. Ona barabara ingĩ ci thĩiniĩ ciheanĩtwo nĩ mũnene wa bũrũri ciakwo ona cio nĩ maingĩre ma inspect. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ kuona nĩ ũrahota kũheana mabataro mao ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ obitha aya. Rĩu rĩ twathurĩte mwanake ũyũ nĩguo na rĩu ũhoro ũcio rĩ ndokire gũtũhe ũhoro mũtheru na ndũraga ndĩmwĩtagia document ciakwa na nĩ aregire kũndehere. Tondũ kũrĩ sections imwe itarĩ na service lane, exit na entry kũringana na ũrĩa andũ maramenyete kuma gĩcagi kũingĩra thĩinĩ wa bara, na nĩ twerwo through the minister na PS matũhakikicĩra atĩ ũhoro ũcio nĩ ũrarorwo na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ andũ aitũ matirĩthiũrũrũkaga kũndũ kũraya mũno makĩenda ku access mĩciĩ yao. Icera rĩrĩ rĩa gũthũrima waki wa barabara rĩkĩonekana gũteithia ene kandarathi kũruta wĩra wao na ihenya nĩguo gũkinyanĩria ihinda rĩrĩa mahetwo, na oho gũkorwo na ũigĩrĩrĩki kuona nĩ marakorwo mamũrĩkĩtwo. Ũhoro wa mĩberethi ya maĩ tondũ ĩkĩgerete mĩkĩra-inĩ ya njĩra no ũcio nĩ ũthiĩtwo kĩandressagwo, kambuni iria ciothe twĩna cio gũkũ cia maĩ nĩ ikoretwo ikĩandress ũhoro ũcio through CLBC nĩgetha mĩberethi ĩyo ĩcokio na gũgĩcoke ũrĩa kũragĩkoragwo mbere nĩgetha service iria iraheanagwo cia maĩ ituĩke cia gũgĩkinyanĩra. Contractor wĩra nĩ marutĩte kũringana na ũrĩa merĩtwo marute, tondũ nĩ tũkĩmethiaga tũkĩ-inspectaga tũkĩmenyaga hana nĩ harathondekwo na kĩrĩa kĩratũma o andũ mararamike tu nĩ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrĩhwo kũrĩa service line yagĩrĩire kũgera matirĩ marĩhwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Icera-inĩ rĩa waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa bypass ya mwena wa ithũĩro, ũjumbe wa thirikari ũtongoretio nĩ minista wa hinya wa thitima Charles Keter ugĩte atĩ wona warĩka ũgakorwo ũkĩhũthĩria aikari a Kiambu mĩhang'o ya ũkui. And this is a beginning of an ongoing program by colleagues in cabinet to actually understand what is happening. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.